Nidakugeithia na ndakunyitogeni mwiroreri wa KG Show, karibu sana. Ni wega muno ni ndu andu aria maroka rita ria mbere, ni wega muno na ndamunyitogeni nigetha mu subscribe nigetha tuhote kumurehera turugano, tukamurehera direct, tukamurehera maundu matiganite me twina muoroto wa kwagiriria muno miturire itu gutarana tondu ruhiu ni runoraga ruria rungi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kung'u wa Gĩcũhĩ na ndĩrakũnyita ũgeni nĩgetha tũtwarane karũgendo. Kwĩ mwaka wa 1998 nĩ ndagĩire na kĩroto. Tareke ngwĩre ũrĩa kĩroto kĩu kĩambĩrĩirie. Mahinda-inĩ macio rĩ, ndarutaga wĩra wa kũpromote domestic tourism. Ndarĩjĩcĩte biacara ona rĩu ĩrĩ oho na nĩ ũrĩmĩona mũtandao-inĩ ũngĩ, ĩtagwo Heritage of Splendor Tours and Travel. Heritage of Splendor Tours and Travel, Host Africa. Gĩtũmi kĩa kambuni ĩno rĩ nĩ kũpromote domestic tourism, ona gĩtuĩka rĩu nĩ tũkĩararamĩtie nĩ tũraria ũhoro wa mĩtũrĩre ya andũ a Africa na gũthiĩ kũndũ kũingĩ, nĩ ndĩgũtarĩria makĩria ũhoro ũcio. Nĩ ndatwaraga andũ kũndũ kũingĩ mũno, kũrĩa Aberdare National Park, ngamatwara Lake Nakuru National Park, tũgathiĩ Maasai Mara, tũgathiĩ Mombatha, tũgathiĩ Malindi na kũndũ kũingĩ ta kũu, tũgathiĩ Samburu. Twathiaga bũrũri ũyũ tũreingĩ na andũ magakenera mũno kwĩyonera bũrũri witũ ũrĩa wĩ mũthaka, ũrĩa twĩna ũtonga mũingĩ, tũkaingĩrana na andũ a culture tofauti na andũ magakena mũno. No mũthenya ũmwe nĩ ndetirwo nĩ arata akwa kuma kũndũ gwĩtagwo Thaya, specifically tea factory ĩtagwo Gĩtugĩ, arĩa marutaga wĩra mahinda macio. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ hihi makĩritaĩte after that, na hihi no gũkorwo kũrĩ matũraga kũu, arĩa mũngĩkorwo mũmenye nĩ ancestors yanyu arĩa twandiraga nao hĩndĩ ĩyo. Makĩnjia nĩ mekwenda nĩ mathondekere package, manjĩrie tũthondekere ta ĩrĩa ĩthondekagĩrwo ciana, igatwarwo museum, igatwarwo airport, igatwarwo kũrĩa Bomas of Kenya, package ya mũthemba ũcio, tũke Nairobi tũcere. Mendaga gũka me gĩkundi, the welfare group kũu, na tũgĩthondeka package ta ĩyo and it was very successful. No rĩu twakinya Jomo Kenyatta International Airport, matukũ macio rĩ, gũtiarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma terrorism. Kwoguo andũ nĩ metĩkagĩrio mahaice handũ igũrũ hetagwo Waving Bay. Gĩtũmi kĩa hau hathondeketwo nĩ getha mũngĩkorwo na mũndũ wanyu ũroimaga arathiĩ mũrĩmo, guoka kũmumagaria rĩ, akĩhaica ndege na inyuĩ mũkambata harĩa igũrũ, mũkamuona akĩambata ndege-inĩ na mũgeka na ũguo, nĩkĩo wetagwo Waving Bay. Kwoguo tũgĩtĩkĩrio tũthiĩ harĩa Waving Bay tũkeyonere ũrĩa andũ marahaica ndege. Ona angĩkorwo nĩ ndakĩrehete andũ rĩ, twakinya hau rĩ, nderorera andũ makĩhaica ndege rĩ, ngoro yakwa ĩkĩgĩa na kĩroto. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri wena, April 1999, nĩguo ndatwarĩte andũ acio. Ngĩgĩa na kĩroto, ngĩciria atĩrĩrĩ, andũ arĩa ũguo marahaica ndege rĩ, tamakani no nyende gũkuo nĩ ndege, tamaka no nyende ona niĩ ngorwo ndĩ ũmwe ũroimagario haha andũ makoiga kwaheri nyingĩre rwĩgĩ. Kwoguo ngĩgĩciria atĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka? Ndageria gwĩciria ũrĩa kũngĩũka, ndirĩ na mbeca cia kũhota gwĩka ũguo, ona ndiramenya korwo ndĩ nacio ingĩthiĩ kũ. No ngĩkũria rĩciria, ngĩciria o andũ aya njoyaga ngatwara Aberdare makone nyamũ, ngamatwara Lake Nakuru, no ngwaria nao ndĩmoria atĩrĩrĩ, tũngĩthondeka rũgendo rwa gũthiĩ nja ya bũrũri, na twatuĩria kũndũ kũrĩa kwarĩ na interest nene kĩhinda kĩu kĩa 1999, tũkĩona atĩ nĩ gũthiĩ Dubai, tondũ nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩirie gũthiĩ tũbiacara Dubai hĩndĩ ĩyo, gũtiũĩkaine mũno, andũ mothiĩ magoka makanjĩria twĩra na tũkagĩrĩra mũno. Akorwo nĩ ngari rĩ, ici twĩtaga used rĩu ciatuĩkire common place, nĩcio tũgũraga na tũciĩtaga njerũ rĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ manjĩrĩirie kũrehe ciĩtagwo recondition, ngari magũrĩte kuma kũndũ kũngĩ, hihi ĩna kawathe fulani gagoka ĩgathondekwo ĩkendio na gũkũ. Kwoguo biacara icio rĩ, nĩ hingo ciambagĩrĩria. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twerire andũ atĩ no tũthiĩ Dubai, andũ makĩigua rĩciria rĩu rĩrĩega mũno. Twageria gwĩka mathabu maitũ rĩ, tũkĩona tũrabatara ciringi o mũndũ arĩhe ciringi 40,000, na tũkĩona no cigane gũtũtwara tigiti wa Dubai hĩndĩ ĩyo to and fro, yani kuma Kenya gũthiĩ Dubai na gũcoka, tigiti wa ndege, na tũkĩona mbeca no cigane gũtũrĩhĩra mũkawa thikũ ithano iria twarĩ tũikare kũu, na ningĩ tũhote gũcera matũra mangĩ o kũu within ĩyo ĩtagwo UAE, United Arab Emirates,
tuthie kuruta Sharjah kuni kwa gari ciendagirio muno tuthie kuruta Abu Dhabi kuni kwa capital ya UAE oingo torini iria cia 40,000 kugo hedi atwa furutira idea yo ano makianjia kuregister aria matari na passport tugathie gukwa migration tukageria gukimethera passport na tugikinya gikundi kingeigana kugo ngiuka Nairobi kurora ni amangi tutwara na toldi akiwe muno maundu macio mari mageni nani ndaingagira odo na agency yothe ngaingira ngamuri gututwara Dubai mugituri hiate finally gitaro ngirothi KQ Kenya Airways ngirwa cio no matuhe package njega na ni matwathi ni matuhire package njega magituri hio mundu 2022 idio ni guthina gucoka icio ingi tugikihuthira na maundu macio mangi ndakwira kwa muthenya na wakinyire wa guthie tugiuka na ndari mukeni muno ririkana adwalia dira atwara excuse me adwalia dira atwara ri o me na iroto amwe marenda guthie wetha business opportunities ni tu biacara turi kumange ka makirwa ni ki mange ruta Dubai moke medie guku no ni kiroto giakwa kiria kia driveraga ni kuhaisha ndege na nirona ari ni kuo giakwa gia kinyirio guku Kenya na ti Dubai to muthenyo ci wakinya to gigithie kihaisha ndege kuria Jomo Kenyatta International Airport ndaiguaga wega muno kwa ndekora ndege-inĩ ririkana andũ aya ona ngĩkametheria tigiti ndiameraga niĩ ndithaingĩra ndege tondũ ndũngĩtuĩka wee nĩ ũratongoria andũ na ndũĩ na ndũrĩ wagĩa na experience teyo kwoguo ndeto icio nĩ ndakiraga na ndekĩte atĩrĩrĩ njoke thutha hanini ngĩendia package ĩno rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na internet hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ ĩno ya tũhũthagĩra ya mobile phone kwoguo kũgĩa na details cia Dubai warĩ wĩra mũritũ mũno ndathiaga ngĩethagĩrĩra mũndũ ndanaigua nĩ athiĩte Dubai ngathiĩ ngamũria kũhana atĩa gũthiaga atĩa nĩ wahũrirwo mbica kũu ngakĩheo ĩmwe kana igĩrĩ icio nĩcio ndahũthagĩra ngũthiĩ ngĩthiũrũrũkaga ngathiĩ Nyeri tondũ kũnda twarĩ headquarter itũ hĩndĩ ĩyo ngathiĩ Karatina ngathiĩ ngĩmeraga ũguo na tũgĩkinya gĩkundi kĩiganu gĩa gũthiĩ Dubai kwoguo twĩ ndege-inĩ rĩ nĩ ndaiguaga wega mũno ona nĩ ndehutagia gwĩkunya ĩ no nĩ kana nĩ iroto iria mũndũ arotaga ũgacoka ũgakora ũrĩ ũtoro haku ngaigua ũru mũno ngakĩona nĩguo tũgĩthiĩ na tũgĩkinya thutha wa mathaa matano na kĩndũ tũgĩ touch down Dubai International Airport harĩ ũndũ ũmwe wambire kũndigithia ũrĩa ngwĩka twakinya ũguo andũ a gũkũ arĩa marĩ kuo rĩ hihi rĩu nĩ mamenyamenyire gĩthũngũ hĩndĩ ĩyo marĩ na gathũngũ kanini mũno ũgakũhota gũthogorana na andũ kwoguo maragia kĩarabu no mena gathũngũ kanini what do you want nini like that twoima ũguo he kaũndũ andũ arĩa othe maharagĩria matanjĩrĩte tondũ twakorire Dubai International Airport ĩkĩararamio ĩgĩthondekwo kwoguo harĩa ndege ĩgũkũigĩra rĩ na harĩa ũrendwo ũthiĩ nĩ ũndũ wa immigration gũtwara customs na maũndũ macio rĩ nĩ gatĩna ga kĩndũ kilomita ithatũ handũ hanene mũno kwoguo rĩ mathondekete tũkari tũngĩ tũbathi twĩna magũrũ makuhĩ mũno na nĩ tuonaga Jomo Kenyatta nĩ kũrĩ tũnini no gũtirĩ na ite thĩiniĩ nĩ tũnyamũ twĩ hau tũrathiĩ tũnyitĩrĩirwo ũguo nĩ getha mũkaingĩra mũrĩ aingĩ gatikũmũrĩhia karathi gakamũtwara nginya harĩa immigration rĩu rĩ ndikĩ ũyũ nĩ tũtũ tũtiagwetetwo andũ aya ndamũria hotices matiramenya kũnjĩra no ngĩkĩona andũ arĩa tumire nao ndege nĩ maraingĩra ngĩmera atĩ ngĩra gĩkundi gĩakwa ingĩrai tũingĩra na ndiũĩ nĩ gatũ na ndiũĩ karatũtwara kũ no ningĩ ngai akĩrĩ mwega thutha wa ndagĩka nini rĩ gagĩtũtwara harĩa twathiaga kũneana maratathi maitũ ma visa gũstampĩrwo passport tũkiume kũu kũngĩ nĩ ndoririe wega ngĩrwo ũrĩa mũndũ etagia taxi ona ndahetwo namba cia andũ arĩa ingĩta kũu ngĩta taxi cigana ũna tũgĩtwarwo mũkawa ũrĩa twathiaga gũkoma kũndũ gwĩtagwo Ndeira Dubai andũ maingĩra mũkawa ma check in niĩ ndaimire na ihenya mũno na nja gũthiĩ gũtuĩria rĩu maũndũ mau mangĩ ndigakorwo twĩrevo ĩmwe nao tondũ mũthenya ũcio ũngĩ twaroka gũthiĩ Abu Dhabi rĩu nĩ gũthiĩ gũtuĩria stage ya bathi ĩkoragwo mwena ũrĩkũ the rest is history ndigũtira ngiuga maũndũ maingĩ ma mũthemba ũcio no nĩ atĩ rĩarĩ ikinya inene mũno rĩa wĩtĩkio wa kuona mbeca na gũthiĩ kũndũ ũtarĩ wathiĩ ndiraithĩtwo nĩ desire nene mũno ya gũthiĩ kũndũ kwerũ no ũndũ ũrĩa ndĩrutĩte nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo andũ aingĩ rĩ ti kũrota iroto nene mũno ikarema kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũrota tũroto tũnini mũno na tũgatikinyĩra kwoguo rĩngĩenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa rĩ nĩ kaba kwaramia iroto ciaku
nä kaba kwä hoka ngai nä getha akå hoti gå tirä å ndå tahotekaga må ndå ena wä tä kio na andå arä a metä kä tie rä nä makenagia ngai må no koguo twathire kåu tå gä ikara thikå icio ithano ndakoragwo mbere yao hanini ako nä stage nä ndäramenya harä a rä tå kaingä ra kä bathi twakinya kå u nä njå rangätie maå ndå na tå gä thiä rå gendo rwega må no na tå gä coka hihi korwo gwacokio na thutha kwä maå ndå ingä ka tondå maitho makwa mationire iria ciarä kuo hä ndä ä yo tondå nä ndaiganä rire nä gå kuo nä ndege no tå bataire tå panue na tå nenehie kä oneki tondå gå tirä å ndå å tahotekaga koguo nawe rä tondå wathikä ria rå gano ruo må thä rä ngwenda gå ku akorwo wä na kä roto rä kä nenehie makä ria ndå getigä re maå ndå mothe nä mahotekaga indo ici ciothe wonaga na andå rä ona manyå mba manene hihi wonaga makä two na kå u kwanyu rä gå tirä må ndå wacomokire ndanyina nacio othe mahereirwo nä ngai gå kå koguo nawe rä ä tä kia maå ndå manene korwo na kä roto korwo na må bango å coke å korwo wä hokete kå ruta wä ra na kä o andå arä a makoragwo na kä roto na matiratigithä ria na nä maragia maå ndå macio tondå maå ndå marä a tå gwetaga me bata må no kwä raga wä tä kie å ndå uge na kanua gaku na wä tä kie biå å coke å kinyå kie ikinya rä a wä tä kio tondå tigakinyå kie ikinya rä a wä tä kio rä a gå thondeka tå ratathi ngä raga andå nä tå rathiä Dubai kå ndå itarä ndathiä maå ndå macio mangä roneka ta matangä hoteka na hä ndä ä rä a wahota kå ringa revo ä mwe ya å ndå rä maå ndå macio mangä mothe methe ya å ndå å cio rä må ndå ndonaga mena hinya tondå hä ndä ä ndahotire kå ringithia å guo ngä hota gå thiä rä u thutha å cio ndanakä hota gå thiä kå ndå kå ngä kå ingä ona Dubai ä yo ndanacoka rä ngä å ndå å rä a å koragwo na hinya må no nä rä a mbere å cio må ndå å renda gwaka nyå mba rä a mbere må ciä å cio rä nä etä kie na ikinya rä a wä tä kio warikia gwaka ya mbere ya kerä na ya gatatå ndä rä thä na koguo niä ngwenda gå kwä ra maå ndå nä mahotekaga ngwona nä ndakinyå kinya ikinya rä a wä tä kio onawe no å hote nä wega må no nä å ndå wa kwä rorera ä no ya KG show tå gå thiä na mbere kå må rehera materials na maå ndå marä a mangä twaka na nä wega må no wakorwo ndå subscribe te wa subscribe å gå korwo å gä tå teithia KG show tuoneke nä andå aingä makä ria na tå hote gå kå rehera maå ndå mena kä guni na å teithio asante sana Mungu akubariki ngåria njetagwo Samuel Kung'wa wa Gĩcũhĩ namba ciakwa nä ikwandĩkwo haha å ngä enda kå njå ria kä å ria å ngä enda å ndå wothe tå ngä onganä meciria nä getha twagä rä rie KG show nä wega å nyandĩkä re hau asante sana Mungu akubariki na akå hibathi asante.